Maya nĩmo matigari ma nyũmba iria irahĩire gĩcagi-inĩ gĩa Kĩbera gũkũ Nairobi na gũcũngĩrĩra ikuũ cia andũ atandatũ. Aikari marĩ na kĩeha makĩgeria kũrora kĩrĩa kĩrahonokire mwaki-inĩ ũcio ũrĩa ũrambĩrĩirie thaa 6 cia ũtukũ. Kisa cha moto huu tuliitwa kitu kama saa 7:30, nyumba imeshashika moto. Sasa kukuja tukasikia ile mama anapigaga sabuza huko, moto ilitoka kwa nyumba yake. Kuringana na MCA wa Nyayo High Rise Kennedy Oyugi, mwaki ũyũ ũratheremire makĩria kuona atĩ nyũmba ici ciakĩtwo hatarĩ kũrũmĩrĩra mũbango o wothe wa waki. This is a human error, ndio ina cost, imecost lives zote. Human error as in vile tumejenga hizi manyumba, unakuta kama tuseme for example unaona this gorofa above you here in a house like over 100 households, na unakuta entrance ni moja. So like in this particular case tulikuwa na stampede, tungekuwa na exit kama 2 3, hatungekuwa na maafa kama hizi. Toka moto imesingira karibu na mlango na hakuna style tungetokea, hiyo mlango ilikuwa imefungwa na kifuri. Sasa hakuna dirisha tungetokezea, mpaka tukapanda kwa gorofa wakabomoa mabati moja ndio tukaanza kuruka. Sylvia Kalenda akiuga ekumaga mahoya rĩrĩa atũngirwo nĩ mwaki mũnene na ndanahota gũthara ona kĩkuma nyũmba-inĩ yake. Tumetafuta mama lakini tujampata mpaka sai. Tumeenda Mbagathi hatukumpata hospital, tumeenda Kenyatta tujampata mpaka sai, tujui mali yuko. Kumana na mutino ũyũ rĩu gavana wa Nairobi Mike Sonko kũhĩtũkĩra ndũmĩrĩri kũrĩ nyũmba cia mohoro nĩ augĩte ndaheana thikũ 21 ene nyũmba matigĩrĩre nyũmba ciao irĩ na kũndũ andũ mangiumĩra hĩndĩ ya mũtino ta ũyũ. Ũndũ ũrĩa augĩte no nginyagia ũhingio arĩ ta njĩra ĩmwe ya kũgitĩra ikuũ ta iria cionekire rũcinĩ rwa ũmũthĩ. Handũ-inĩ ha Kameme TV, nĩ Njĩta Mũrugi wa Gucu.